okuo gatura gacaragiriria kuria gwakuo ni kwihitha wehithite ona gikuyu ni moragia kuri kuo kuri kuo ri nigetha gathie kuo gathambie gikuo kuri athambaria kuri itharia kuri ciũmbani na nĩ njũru mũno tondũ ciĩragwo atĩrĩrĩ ciũmbani na itharia ikuaga itarĩ ciagĩa mĩciĩ na ciaga gũkua cionaga nganga mbute ikorereirwo kwene ciũmbani na itharia either kahũrwo rithathi ciũmbani na itharia ciaga gũkua cionaga nganga mbute gĩcokio Maguanyĩrĩ ikoyaga rĩmwe ruo rũu mirehe niyo warehere tukurehe turariria we wakorwo kinyitanira na ithuĩ Kameme TV muthigi wa ruriri turathi na mbere na kwariria tabarĩra thiini wa umuthi Riri Na Ugima turariria uhoro wa utheru wa mutumia na we wakorwo kinyitanira na ithuĩ thiini wa Facebook ni ndiramuona muri andu aingi muno na ndiramutambura na nigukorwo ngigeithia eri kana atatu no nguririkanie turariria uhoro wa utheru wa mutumia kiga giaku ri kuri andu manungaga ni kwĩigania kwaga guthera kuri andu meikirire indo gugibutha kuri andu nginya raigwa athuri mathiaga kambe makauga mundu amena nguri yake amwe makoma aria mendanite ni undu wa wendo makoma na nguri na aria monete othaka magakiona haha ti uria ndeciragiria makaumira na kuri ona ciũmbani icio no riu umuthi no nginya tuthomithio ni ndagitari nigetha tumenye utheru ucio ri wi bata uriku na wagirie gwika atia no ni maundu mariku ni mirimu iriku yumanaga na kwaga guthera gwa ciĩga cia mutumia iria yothe muiguaga na thiku ici ni murathombocania murauga ka UTI ti ndwarite ka infection ka infection ka urinary tract no ka graduate gathie gatuike sexually transmitted tondu kiga giki kia mathugumo ri ni ikuhaniriirie ni neighbor na njugaga atiriri ona migunda ya rigania ri ria ria mundu uyu ni ria kwa mundu uyu uriku uyu ungi koguo na wagĩa ka infection ri menya no kaingire gatuike STI sexually transmitted no gatuike PID right kitugwete mirimu ĩrĩa common Kenya wa mbere na niguo ukuite mburi tatha mũru muno na nĩ ũrokire mũru muno ũngĩ ũtarahono ĩtagwo gonorrhea oh lord wa kerĩ gonorrhea ĩkuanaga na ũngĩ wĩtagwo chlamydia mĩrimũ ĩno rĩ nĩ mĩingĩ ũũ atĩ na nĩ kũhitha tũtũraga tũhithĩte ũũ atĩ rĩmwe nĩ ũkanagĩra hamwe ta rĩu chlamydia rĩ nĩ kahotaga kwĩhitha gonorrhea thĩinĩ ona chlamydia niĩ nĩ ndĩrakorereire gũkũ Kenya chlamydia nĩ ĩhotaga gũtonya nginya kangĩ getagwo trichomonas vaginalis tau na kĩara ĩyo nĩ ĩtatũ trichomonas vaginalis rĩ nĩko kanungaga ũru mũno ta thamaki mbuthu nĩ gakware ũngĩikarania na mũtumia ũrwarĩte trichomonas vaginalis na kangĩ getagwo Gardnerella aikare ũguo hanini kĩhera kĩmũhũraga inyuothe matatũ ĩyo oh lord ona angĩũka aikare harĩa thĩ harĩa waiting harĩa reception ya kwa ndagĩtarĩ wĩna experience yake nĩ ekũmenya na haha hena mũndũ wĩna kĩ Gardnerella na trichomonas vaginalis tuciitaga rĩrĩ tuciitaga protozoan diseases right protozoan diseases na hatirĩ njega ciothe na haha nĩ ndĩrenda kũheana caution tondũ nĩ nyendaga rĩrĩ kũgĩe na content ya maũndũ marĩa tũroiga njuge atĩrĩrĩ harĩ ka mistake karekwo nĩ marĩgĩtarĩ na gakamĩkwo nĩ inyuĩ atumia warwara rĩ wĩna candida nĩ wamwĩkĩra nĩ atuĩka ya gatano candida wĩna herpes rĩu rĩ nĩ ithathatũ na no ciũkanĩre cio hĩndĩ ĩmwe na kĩrĩa kĩhonagia herpes tikĩo kĩhonagia Gardnerella na kĩrĩa kĩngĩhonia Gardnerella tikĩo kĩngĩhonia gonorrhea na kĩrĩa kĩngĩhonia gonorrhea rĩu no tiganu different medications no rĩu mistake ĩrĩa ĩramĩkwo rĩ nĩ inyuĩ arwaru rĩ na ĩkamĩkwo nĩ marĩgĩtarĩ rĩ othe maramahe kĩndũ gĩtagwo clotrimazole pessaries ĩkĩra gaka rĩu ndũngĩhona tondũ kegũthiĩ ũguo na gatuĩke resistant tondũ ũrekĩra the wrong ũranyua ndawa ĩrĩa wrong tũrauga atĩa ndawa ĩrĩa ĩngĩũraga ria rĩrĩa rĩtagwo ngothe rĩ tiyo ĩngĩũraga thangari na rĩu rĩ ũmenyerete rĩrĩ kũhuhĩra ĩrĩa ya ngothe ndũhuhagĩra ya thangari
na riu ri na wandu na riu he watho wa Kenya ethics na watho law actual law statute yugaga atiriri chapter 244 Kenya law yugaga ndukana advertise mirimu ino wakirwo mirimu iyo ndiragweta ndukana heane dawa ndukana advertise dawa ya mirimu ici mirimu ino ukerwo tondu ugutuma mundu athie ageke atia akegurire ritariyo nikio ndindagirira atiriri gera laboratory nigetha uthimwo umenyeke niki mirimu ino egucoka iki atiriri na nitwario no horo wa herpes na herpes ni koru kau ona ni ugukona kwanja ona ngioya gicicio wewe mutumia tondu mutumia mwega ri mutumia kirugamo kiega ri ndangihota kwiona njaga wega ndangihota kuina moguo one njaga mutumia ina kirugamo kiega mutumia muiyuru wega no gagikorirwa hiano guta cucu wa njoka no uyu mutumia uria mwega ri no ekire gacicio ha nero ri uria hana akomere handu ona akomete na ngara ona arungie no ataganure maguru guo neone ndirenda kuga uguo nigetha njari uhoro wa herpes tondu nayo ingihire kihuti kihiana giuka gukanua ri muga ni homa kari ukona mundu ni atunduthukire ni aumire tuthundo 1 2 3 4 6 twacoka tutatu tukanyita na hatuga karema iyo ni herpes na he warts igakoro ku thiini nie kiendete muno ni mithemba iri kwi herpes type 1 na kwi herpes type 2 type 1 ri niwe no yuka gukuguo manioro guku iromo hasa yendete kiromo kia rugongo kana guku manioro no herpes type 2 ri yendete na guku kianda no gutita kuga ati herpes type 1 ingikuruka na guku kianda ndingirwara na niwe rehage tuthundo tumaturatu tuthundo ukauga ni homa na nirathirire maturatu blisters if you want wait hold on hold on koguo no ikorwo haha na ni herpes eni guku kanua eni karendu yukite atia ikiyuire guku kai homa ya kawaida yukaga thiete yumite naku yumaga guku gutire handu itangiuma na iriera-ini herpes haperinoido no yo ya kanua ti ati ni kuga mundu ena thina wa sexually transmitted ni kaingi ikoragwo ungiona atunduthuka guku ri na korwo na mirimu ingiri ona kuria no gutunduthuku na ringi no agie na ndironeka ni asymptomatic ndironeka riu ri nuona ni cunuraga igukiambata itumitaga ascending ni kuga atiriri irathi yambatite na muberethi ucio muberethi wa kiga gia uciari gia mutumia na gikoragwo gikinene gahota gukorwo na inji ta 5 kwanja riria maronana kimwiri na mwendo wake ni kiraihokaga no ni gicoka ningi gacokana ona mundu akigia kana ri ni kiraihokaga gacokana haya ikambata gigathie cervix akagia murimu witagwo cervicitis irathi riu gitunduthukite toto ria riri kamuti kangiambiriria kurio ni muthwa ri ndugagithii guthie karitwo kambatitio ascending kathie yari aki yari njira ya uciaria na guku iria tuonaga yari ya cervix yari inji icio 5 cia cervix yaingira kuria mwana akomaga kuria twitaga uterus yatunduthukia kuu yatunduthura ri yambiriria riu kuingira na ki na fallopian tubes hindi no raigira na fallopian tubes gugatunduthuka ri fallopian tube ni kanyamu andu meciragia ni kimuberethi ta kiria kirehage mai avana ni kanyamu gaceke muno kanyamu kahana ri nuonaga bairo ino twitaga bairo ya karamu irangi ta iria yonaga through kamukiha karia ge thiini ri karia gakoragwo na rangi ri niguo fallopian tube igana ti kindu kiarie riu wona gwatunduthuka ri kugie turonda ri top na bottom ri kaburucu ikanyitana blocked fallopian tube ucio mutumia ndagaciara no areheirwo mwana na IVF turario horo wa mirimu ya kawaida mirimu tuthakaga nayo mirimu ikuo mirimu na ringi ona itaranunga no mutumia hakuhi njuge kiugo gitari kiega kiragwo ni athuri makihita irarehwo ni giko irarehwo ringi ni muthuri
irarehwo tondu haicaga riri Arareho ni muthuri uthire na mutumia wina giko kana irareho ni muthuri wina ki. Riu ndui mirimu ri tutiotaga kuga yumire hana. Ota guthie ukorere riri. Ni anyitire. Ni muthuri uthire enyita. Ni muthuri uthire nake athie ha kwa auma kwa Kameme ri. Agera kwa Muthoni. Auma kwa Muthoni. Ati kuri athuri utangitigira nginya coguo. Ni gutire athuri aganu muno. Aganu ona mwana wa tata we, ona mwana wa mwari wa nyina. Ona your sister ya mukadegi ukagucera ni athire nayo. Kuri athuri ona nyina. Marikiri kuo kai tutarathoma magatheti-ini. Riu ri muthuri wakuaga nginya agakua cancer. Oh Lord. Atiriri kai cancer ya twitaga human papilloma virus ri, HPV ri, is a sexually transmitted disease. Ikuagwo transmitagwo ni arume, nio carriers na tondu ndakiri na cervix ri ndangirwara we. Rwagi rutiri mwiri koguo rutirwaraga malaria, no ni rukuaga malaria rukaruta kuri uyu rugatwara. Koguo ri athuri ugakoraga woragire mutumia waku na cervical cancer na niwe wamureheire. Riu mutino uri ukoragwo ho ni riri, ona atumia ri na ukuri waku mekuo na kwanja aria mambagiriria giko kiu gia kwendana na kwendwo mari anini. Ukona muiritu ri wa miaka 13 ri ndari undu atoi. Akiritwo ni nyina ni tondu nyina ni ari title deed. Ona ni mugi kwe nyina tondu ni ari thimu athiaga pono ku thiini. Riu muire, the earlier you start your sex, we kairitu ga cukuru, we mami wa kairitu, noguo weteta cancer of the cervix. Let's go back to the topic. Please. Wauga blockage fallopian tubes. Ni cia tunduthuka. Ni gwa tunduthuka. Ni kwa inyitana. Kironda ni gioka kianyitana. Kironda. Watwira ni kanini muno ga tube kau. Ga-tube kau gakorwo gaceke muno. Na no gathuke ka mwena uyu, no gathuke ka mwena uyu, no tuthuke twiri. Perhaps iyo iguka tunduthure. Ai, riu ri ni kuri mirimu, ni kuri riu gwi kundu rathomagira ai, twikaga nyamu twetaga tuboplasty. Tukagatura. Tukaruta hau hau hanyitanu. Hau ha block. Ngugaga ha clog na no block. No tota muberethi wa mai. Ukaruta ugatinia mwena uyu na mwena uyu ugekira ka joint kana ugagatura wega kahoro geka microsurgically. Ugagacokania tuboplasty ni ciikagwo na gugu ni njui ni ciikagwo. Mathibitari maingi ni mekaga tuboplasty. Kwiri mwe igithie ibie na kuria muico hydrosalpingitis. Hydrosalpingitis ni ria ibia na haria hena cioko iria cia kuoya itumbi. Riu ri iyo nigo ucuruha tugacokia cioko icio. Ni tucokaga tugeka uguo of course ni turoraga kana ni active. Angikorwo ni kindu active infection ino ni active ri no tuheane antibiotic. Twike culture sensitivity tucoe tuheane antibiotic. Right. Na kuri andu mahonaga na magacokana. It is possible to reverse. Njikaga uguo rimwe tugika ona twatumana kwa radiologist na andu acio metagwo sonographers aria mathia gwika HSG. Nuri waigua kiugo HSG riu we nayo unfortunately uhiana sister wa kanitha ndui maundu maingi itagwo HSG. Hysterosonography. Hysterosonography or hysterosonogram. Riu ni riri ithe ti mai tutumire twatuma mai turore kana ni mekumirana. Tore ungituma ngari ume na Ikuru igerie kuingira Nairobi turore kana bare yo handu ihinga koguo ni twikaga hysterosonography. Right. Riu ri ungigutha na hinya chwa mai macio magathie pu makorera kundu ku blockete ri makani block na magathie na kanyama kau. Okay. Koguo kwi njira nyingi kwi kuheana antibiotic, kwi ndeta tuboplasty, kwi their microsurgical procedures na ndagitari ni makiwe gwetha na inyue mutuhuragira mbica icio ri riu kuri andu a mbica twiragei ndona ta hahingarire hana hahinga tondu muberethi uyu naguo witagwo fallopian tube ni wa inji kuma 6 nginya 8 kuraihuka uguo
we haha muico kana ni ha gatagati kana ni ha kiambiriria ni konuole kana ni naku ni kukuhingarire ona muberethi waku ukiripe ya muberethi ri uria ubrokete kurehe mai kitchen ri ni turanagia atiriri ubrokeire hihi ubrokeire ha koguo ni wega ahoria mbica magatwiraga atiriri ha brokete na style na tondu maugaga uguo blocked fallopian tubes matina twira ibrokeire ha na ibrokete na style iriku kana ni haibu kana ni gatene kana ni kariu nigetha nayo iria twitaga interventions tukamenya tu tondu ni atumia ingi muno in the thousands if not millions men are blocked fallopian tubes. Na blocked fallopian tube ni kwenda igekwo proper diagnosis. Tondu ungimika diagnosis njega ni ukuhota kumihingura. Turi o haria ha mutumia wina discharge, ha mutumia uranunga, ha mutumia uthiaga uriri aterihurite, ha mutumia wikiranagia matawa na kuu thiini, he mutumia wikiraga ndimu, he mutumia wikiraga mwaranjiri atiriri. Kwa ngara muno ni njikiraga gikondo kiria kiru muno. Yak. Gikondo. Avocado. Yani avocado akeruya muno agakindira. Ndamwira we ni wagwa we. Alafu muthuri akaigira hau. Ndegwicoka akirute hindi ya giko. Kiria ndirenda ke handu ndirenda gutitirithia. He handu ndirenda kuingira na hinya muingi muno. Ucio kari wa Murang'a. Thie kwenda wewe. Kae andu a Murang'a ni kuria kwi makondo mega. Ucio na ndiu ni wana kucio. Acha. Makondo maria mega muno maumaga Murang'a ni mario na mathie Ruraya. Kiria ndirenda gukanania ri tigana na uhoro wa Murang'a ni ndawa irauma China, ni ndawa irauma India, ni ndawa irauma na guku America, ni ndawa irendio online ate agukindira nigetha gukugie cama anga nigetha anga gutenderuke. Dangerous, very dangerous. Tondu wona wekira ria mbere na wekira ria keri kindu twitaga pH igathuka, ururu waku ugathuka, ugutura na discharge maisha maku mothe ugutura uruta giko. Riu riri urwarire oguo ri ucokire ugiuka kuhona ri tondu ni thondekirwo ri process ni yaku ya kuhona ri kwagia na maturatu kwahonwo kwina marema kwagia na keloids na kuu thiini kwagia na thundo riu koguo ri gicira giothe ri gio ciarire giathuka riu no unengerire ndagitari na ndugethondeke nengere ndagitari mungi. Before we part short ndenda unjire kana ndanyita uria watuthomithia most of the times twina mirimu itiganite na niguo ndagitari atwira uria urerorera tondu ndirona airitu aingi muno marerorera watwira atiriri the problem with a lot of magitagitari maingi na andu aingi aria arwaru na atumia muno ni gwiciria mirimu iyo ithondekagwo na ndawa imwe. Exactly, there's a big problem. So many people matihonaga maturaga manungaga no ni uturaga thibitari no nduhonaga ni tondu uthiaga thibitari ndagitari utoe guthondeka no tara guthima kumenya murimu ucio ni uriku na mirimu yothe o murimu wina ndawa yayo nikio tahonaga. Absolutely. Itagwa atiriri na pharmacology sorting out vaginal infections. Sorting out. Yes. Turauga atiriri ndukanetikire uthiuriri utari na utethambite. Naya twacoka twauga atiriri ndagitari ndukanathondeke mundu utekite culture and sensitivity, more particularly angikorwo ena riri ena discharge tarathira kana iraikara igicokaga no nginya wike culture and sensitivity. Na he kanyamu kage getagwo KOH nyonaga tandu matoe muno. KOH ni potassium hydroxide gakurora wina candida ni candida eriku. Na he kanyamu kage getagwo HSV HSV ni gakurora hena mutukanio-ini uyu wothe ri kwina herpes. Riu ngimwika HSV ucoke wike culture and sensitivity, ucoke wike a good ultrasound no ucoke wike HSG ni ukuhota gu sort out ni ukuhota na gwika kiria twitaga gram stain sorting out. Ndirenda moke gwaku riu we wonagwo atia riu kimera giki giothe ri ndirarutira wira Mount Kenya tondu ni ndireciria atiriri ndigwitura thi. Kameme TV.
Muthegi wa rũrĩrĩ. Kwa mĩaka mĩingĩ arĩmi a kahũa makoretwo magĩcakaya thogora wa gĩkĩro gĩa thĩ gatagatĩ ka mathĩna mangĩ sekta-inĩ ĩno. Na rĩu arĩmi aya nĩ makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati ũngĩ